Na mwĩrĩ waku warĩkia kwĩhia, mũndũ nĩ augaga, "Niĩ nĩ nyendete Ngai, na niĩ nĩ nyendete Ngai." Ona nginya hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ uma mũgwate mĩgwate, niĩ no ngwendete Ngai. Ona ngĩthiĩ kũu nĩ mwĩrĩ ũgwatirwo mĩgwate, no ngoro yakwa nĩyendete Ngai. Ndiramwĩra ũguo nĩgetha ĩyo atuĩke kuburi ya kũũra, no nĩ ndĩrenda mũmenye atĩrĩrĩ, nĩ Bible twathoma. Mũndũ ũyũ wa Ngai, mũtikamwethere macira, mũtikamwethere igenyo. Kũrĩ andũ nginya thikũ ici mendaga tu mũhũrwo gacerobi gature nditha ingĩ, na mũndũ ũyũ nĩ celeb, nĩ worshiper wa milele, mtu ataiba nyimbo nyingi, a mover. I have known him for quite some time, though we have never been so close like this, but I know him as a cool man. No ndangĩaga mahĩtia. Ona mũtumia ũyũ wake, mũngĩenda kũmũhe ndeto cia ũyũ, mũhei tu. Nake ũyũ agũrũkĩrwo, akahoyaga Ngai mũtumia akome kaba fellowship ĩraihe, amũkore toro, tondũ no ekũmũthũkia. Mũtigathũkie mũtumia ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩ hinya mbere ya mũtumia. Niĩ tũtirĩ na wakwa mũthĩ, ndikwaria icio mũno. Reke njarie ũhoro wa my friend, tondũ nĩwe wĩ haha, ũrĩa nĩ bishop witũ mũnene mũno, mũnene biũ. No ũyũ nĩ Mama Shiro, my friend. Ũyũ e wiki no atũtunye ũrĩa nginya ministry-inĩ. Ũyũ iwi wiki rĩu mũrorage haha, inyuĩ haha mũkamenyaga ũyũ mũmũrakarĩtie na mũmwĩrĩte maũndũ ma kũmũturia ngoro, ũyũ nĩ agũthiĩ. Nĩkĩo ithuĩ niĩ nyendaga gũikara close na Mama Shiro, nĩgetha angĩritũha ũndũ anyone mbere ya kwamba kũnina ũrĩa ambe oke kũrĩ niĩ, njĩre, "Wewe baba, nitakung'oa hata wewe, hata wewe unaenda." So we are good friends. Koguo na Bishop Mwangi no ũrĩroraga andũ aya, nĩgetha ũgakania aya me haha wasikuja haribu huyu mama. Bishop Joshua, tondũ uga marutaga nake hata wewe, gũtirĩ gũtirĩ kũndũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ matirũka maguo. Mũciĩ wothe nĩ ũrĩ mbara, ona aya me State House. Ona kei ndĩmwĩre, mũciĩ ũtarĩ mbara, ona mũtigetue, mũciĩ ũtarĩ mbara thĩinĩ no ũmwe ũmwe tu, na nĩ ndĩũĩ, o kwa Pope, tondũ gũtirĩ mũtumi kwa Pope, tondũ gũtirĩ mũtumi. Korwo kwĩna mũtumia, ona kuo no kũngĩrĩ mbara. Mũndũ rĩmwe nĩ ũkĩraga ũkamenya mũtumia mũraranĩirie hwaĩ hararitũha hanini, ũkamũkora thaa iria ethambaga mũthi kanitha, egarũra na arora na rũthingo. Rĩu ũkona tũtirathoma kĩmwe nawe ũmũthĩ. Rĩu nawe ũkeihũria keihũria, ũgoka. Bata no kwĩmenyerera ndũkauge atĩ Yesu ashindwe. Yotukanĩirwo kuga na Mungu ashindwe sana katika jina la shetani. Mũhunjia watukanĩirwo ũguo tũ crusade Mombasa, tũ conference Mombasa, akiuga ũguo na Yesu atashindwa, akiuga katika jina la shetani. Acokire kũmenya nĩkĩ ekugaga, nĩ mũndũ uma thĩna-inĩ. Koguo mami, ona we, you can do what you don't want to do. Ona no wĩke maũndũ ũrĩrakaraga ũkauga na ti niĩ, na nĩ wega ũkeraga mũthuri ũyũ, noguo ngwĩrire ti niĩ. Na we bishop, maũndũ mangĩ makinya ũkera mama, na gakorwo nĩ handũ hauma ta hau, maciria makwa makoragwo oro harĩ we, no hihi mwĩrĩ nĩ ũrorire Mary Lincoln, no nĩ ndwaranĩtie nyitĩrĩra. Nona Charity ũrĩa arathekerera. I'm telling you, this is what it is. No ũkore nĩ ugire kiugo out of anger, no ũkore nĩ ũthire njĩra ĩrĩa tauma ũthiĩre, no ũkorwo nĩ ũheirwo ndeto citauma ciaho, tondũ niĩ na andũ aingĩ tũkoragwo tũtirĩ hamwe. Hatirĩ andũ ndĩ ndera ũndũ directly. Ĩhĩ, nĩ andũ matwaragĩra angĩ, ona mũnene araugaga, ona araugire, ona arekaga. Niĩ ndirĩ wa ODM. ODM nĩwe aramenya ũrĩa baba augire agĩkua, na matiarĩ na keindia. No kũrĩ marauga baba alisema, baba alisema, nginya wini augage meragĩrwo kũrĩ baba, tondũ niĩ ndĩ mwarĩ ndiũĩ. Mũkakauga ndiũĩ mau baba augĩte atĩ nginya mathaa gũthikwo na mathaa 72, hatirĩ handũ augĩte ũguo. Nĩ maũndũ ma andũ angĩ. Mkikuja kuambiwa kitu ati bishop amesema, mjue si ukweli. Haogopi kukutafuta, ataweza kutafuta na ukuje mkae chini, lakini watu wa kupeleka maneno utawakuta huku. Lakini mimi nimewaani tu kama mzee, don't mess this man. Ngai witũ ndarutaga wĩra na moko make orĩ, arutaga na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo aiguĩrĩte Chege inate guoko gwake kwa wĩra-inĩ, maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Nĩ andũ ikũrũkagĩria guoko kũu mageka maũndũ. Respect the men. Na inyuĩ men of God, kindly handle these people good, bless them, be a lion when it's be a lion. Na hĩndĩ inamũrĩkĩria nderi, he hĩndĩ ya kũrikĩra tu. Kwa hĩndĩ Bishop Joshua rĩgĩta gũka kanitha, akĩnjĩra teithio nĩ Ngai kwaga gũtuĩka nderi. You want to be an ox, kĩhunjia ũhoro wa ũngĩ rĩu mũritũ wa kĩnderi, wa kĩndume. Kwĩ hĩndĩ tũkũbatara mau tũkwambatio nĩ nderi, na kwĩ hĩndĩ tũkũbatara kazi, kazi, kazi. Na kwĩ hĩndĩ tũkũbatara thayũ, thayũ, thayũ. Hĩndĩ ĩyo no tũrenda a man in the house, a man ũrathaka na ciana. Niĩ ndĩrekorire mũthenya ũmwe kahĩĩ gakwa kanini keĩtaga Bishop Mwangi atĩ ndĩgatware ti, ĩtagwo atĩa, moro ĩno ĩngĩ harĩa Garden City, au, I think nĩyo Garden City. Ndĩragatwara niĩ ndiũĩ nĩkũ ndĩratwarwo. Indo iria aretirie na harĩa hothe kwanja nĩ ta kũndũ ai mathiaga na nyina aranjĩra tutani hivi. Ndamuria what do you want? Ati, ati ni, sijui aliniambia ni kuwing, to, to wing together gat sijui. Mathaa mana ndĩrarĩ moro. Ndorwanĩrĩire na kwathiaga ku agacuha agacuha. Ngĩmwĩra tũthiĩ mũciĩ akanjĩra ibabakia ile. Tũgathiĩ hau akanjĩra we ngoje hapo. Ageka ageka. Ndakora hey, kumbe there is a time to be a father, to be a man. Nĩngũmũhoya ndũkeherere mũtumia waku mũno tondũ rĩrĩa akũbatara ta mũthuri nawe ũgatua nĩrĩo wĩhingĩte. Ĩĩ nĩwe kũritũha. Ndũkehingage matiribũ mau na mũkorirwo ũkĩmwĩrĩra nĩ ũgwamba gũthiĩ kana nĩ ũgũkorwo kũu mũciĩ no ndũrathiĩ kũndũ no maũndũ ma mĩbataro yake nĩ mamba kũrũgama nĩ wahinga mĩhaka na waheria iwanja cia ndege. Hakuna kupaa wala kutua. Tondũ ndikwenda ningĩ ũthiĩ wa gũitĩrĩrio maguta ũmũhonokere. Ĩĩ. Ĩĩ kana nginya tambũrũkie guoko ũguo akũnyite ũkauga don't touch the anointed. Don't touch. Ndũgeke maũndũ mau. Madam, ona nĩ ũkũmenya rĩu atuĩka ithe wa andũ aingĩ ona korwo ti wa kanitha wa priesthood, we have become one. We are good neighbors. Ithuĩ tũrĩ athoni, twĩ mũhĩrĩga ũmwe. Gũkũ nĩ Empire Family of God Prayer Center and Church. Ũndũ ũcio ũmenyererei na mũtikamenyeke mbara ingĩ ciume na nja. Nĩ nyonete arata akwa arĩa maranagĩra mĩciĩ yao TikTok na Facebook. O mũtumia ũyũ, ũyũ, mara ũyũ, mara ũrĩa, nĩ gũthire, nĩ twendana, nĩ twatigana, tũkũrera ciana, tũtikũrera. Wakorwo mũkũrani family yanyu na Facebook, it's a good as dead. Good as dead. Cio ndeto tigana nacio. Tigana nacio cia kũpost your family. Aria cia kanitha. Wachana bibi ametoroka, atarudi, nini, story mobu. Ona Ibrahimu akĩrĩ na Sara, na no maritũhanagĩra. Ona ndwĩrwo nĩ Bishop Joshua erĩgĩte kũhe gĩtũmi gĩa Sara. Sara ndĩmũrĩtie tondũ nĩ mũthiorojĩ, akanjĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo Biblia-inĩ atĩ Sara ndathikirwo kwa Ibrahimu. No aria nyina nĩ mamwandĩkĩire marũa. Makĩandĩkĩra Ibrahimu makĩmwĩra oge ikũrũke mũkaguo nĩ ahurũkĩte. Nĩ Ibrahimu athire kũmwetha kũrĩa arĩ. Orĩte tene kwa Ibrahimu. Na akarire nĩ Ibrahimu gũtwara mwana kĩrĩma-inĩ. Ũyũ mwarimũ wa theology anjĩrire Ibrahimu agĩcoka tondũ kĩhĩ nĩ kĩorire gĩkĩmũtiga igũrũ. Andũ mũka acokire na mwana, he didn't. Kĩmwana gĩacokete tene. Gĩatigire ithe na ithe aikarire wiki ithatũ, ndaikarire mũthenya ũmwe ereĩrĩte. Agĩikũrũka na kĩmwana nĩ gĩakinyire, kĩorire nyina baba auma kũnjũraga. Andekia ndona guthukira nyamũ ĩngĩ, no nyuma mũigĩrĩre rũtara-inĩ. Nyina amwĩra nĩguo gũgwĩkaga ĩ, nĩkĩo njĩrire nĩ mũrathiĩ, na akua ngũ, na akua mwaki, na akua kahiũ, na ndauma mbũri, mũriũ. Ni noma. Makiumagara. Sara ndarĩ kwa Ibrahimu according to theology. Ĩrĩa athomithĩtio nĩ arĩa mathomaga. No na niĩ ngakora in the Bible it is written, harĩa akuĩrĩire nĩ marũa mandĩkirwo kũrĩ Ibrahimu agĩthiĩ kũmũthika. So these things are there. These things are there. Ibrahimu agĩkinya hĩndĩ mũirĩtu warĩ wa wĩra kwĩ hĩndĩ makĩonanĩte nake Sara augĩte na akĩgĩa mwana wetagwo Ismaeli. Nĩ acokire thutha ũcio Sara agĩthiĩ biũ akĩhikia mũndũ wetagwo Ketura. I think nĩ Mwarabu. Ketura nĩ arĩ Mwarabu ũguo. I think nĩwe nyina wa Arabu. I don't know. These guys are theologians. I think he was. Atumia acio acio mathiũrũrũka Ibrahimu ithe witũ wa rũrĩrĩ. Athĩnĩka mũtumia ũguo nĩkĩ? Nginya ora ndanakuĩra gwake. Na ũrĩa waciarĩte kangĩ nĩ aingatirwo ndarĩ gwake. Ibrahimu ararĩkia ũguo nĩkĩ? This is a big question. Andũ a Ngai, wĩra ũyũ nĩ mũritũ. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mwainũka mũthome Paulo augire, Ngai, Paulo augire nĩ maita matatũ, Bishop, rĩu ũnengeria microphone yake. Na ndiendete maũndũ maya. Ta teng'era rĩrĩ, John Joshua, ũramwĩta ũ? Wĩtirwo atĩa mwanake? Akorintho wa kerĩ ikũmi na ĩmwe. Na ndigũthoma rĩngĩ, wona ndathoma hangĩ mũndige nyiki. Ndatiga. Eheria ĩno haha mũndũ akamũkwanjũ. Akamondo. Ndũteng'ere. Korintho wa kerĩ ikũmi na ĩmwe. Nĩ ũgũikara mũno ũgĩgathoma, mũndũ wa Ngai. Verse. Akorintho wa kerĩ ikũmi na ĩmwe. Ndĩrekĩra ngeri kĩu. Nĩ, mwona gĩcoka Tondũ nĩ kwĩciria mũndũ ũrĩa ndĩrahe wĩra nĩ fast, no nĩ angĩcoka njokererie thĩna atĩ nĩ mwarĩ wakwa ũtũmĩte, na rĩu mwarĩ ũcio ingĩcoka njuge nĩ nguoya nĩ ndũgamano. No gũka na bishop. Ĩ tondũ no ngĩkiuga mwana acoke mũciĩ. Eh? Tũngĩmũgĩra na bishop. Okay, ndĩrenda Akorintho wa kerĩ. Wa kerĩ 25 25, please. Kiugo gĩkauga, ndanahũrwo na thanju gatatũ. Tatikĩra ikũrũgama hanini. Ah, ah, bishop, msiamke inyuĩ aya tu. May God bless you. Tathikĩrĩriai aya nĩ atungatĩri, tathikĩrĩria haha nĩ tungatĩri tu. Mami, rũgama mamu. Uliingia kwa hii kitu kwa ndani kabisa. Ehe, tathoma hau na ũthome na punch. Ndanahũrwo na thanju gatatũ. Ũcio nĩ Paũlũ ũraheana rũgano in the ministry. Nĩ kũrĩ history ta icio ndakwĩra atĩ nĩ ũkoraga nginya mwĩrĩ waku nĩ wa gũtwara kũndũ ũtendaga, na gwakĩa wekora ũguo tiguo kwendaga. Ngai witũ aromũrekera harĩa twanora, arotũrekera. Hakinyaga handũ mũhunjia akaigua mahinya maya ma kũgũithia andũ nĩ ndĩramanyita, ũgaikũrũka Mombatha ũkarara iria-inĩ na kũngĩ ithĩramu-inĩ, I mean, njaruo-inĩ, ũgĩcũnwo nĩ nyoka, ũngĩkũrara irĩma-inĩ na kufikishwa katika daraja, njia ya daraja, njia panda, njia shuka, njia nyembamba, njia pana, kwa milima na mitito. Ngai witũ arogũteithia. Maũndũ maya nĩ manakora andũ, na he ũndũ ngũmũhoera ũmwe, na tondũ kanitha witũ nĩ twĩtĩkĩrĩka kũũria Ngai, bishop, nĩ tũkũhara tũkĩhoyagĩra andũ aya na tũmetage kaingĩ, tondũ ikuũ ciahunjia prematurely nĩ kĩo hinya gĩũkĩte thaa ici. Rĩrĩ kanitha ũrahũrwo nĩ kũbangĩtwo hunjia kũninwo na gũkua, na arĩa matakũninwo na hinya wa rĩera-inĩ, anga yao kũnyitwo na milima, mapepo ya milimani na mitoni, nĩ mekũninwo na mĩrimũ ya kũrwara na angĩ setting cia kũheo poison. I always want him not to be eating anywhere, na ndĩmwĩrĩte ũguo maita maingĩ, because even sometime ndamwĩrire ndũgathiĩ na ngari, and what was to happen was bad, na no Ngai wanjĩrire, you must be very careful. You are coming here, you preach, you preach, you pray, you sing, Ngai a move, move, move. Ndũgecirie rĩothe megũthikĩrĩirie harĩ angĩ mararigwo nĩ wa kanitha ũrĩkũ wamenerwo, kanitha nĩ mũka wao wamenerwo, mũthuri nĩ arĩ mwana wamenerwo, mwana nĩ mũthomu. Ndeto icio ikĩũrio ikĩũrio, ũkoneka mũndũ ũyũ akue. Ngai witũ arĩ na Samsoni, akĩmwona ihĩndĩ akĩũraga andũ 2,000. No haha harĩ drama, harĩ ũgwati. Ahũragire thigari, ti andũ, thigari GSU 2,000 na ihĩndĩ rĩa ndigiri ũguo ũguo magwa thĩ, agĩkora nĩ orwo nĩ hinya. Rĩrĩa twarĩkia mahiga kĩũngano gĩa thikũ 3, njĩra mũthuri ũyũ, rĩu thi wenda sasa mũtige nginya na kĩ na kĩ na kĩ, tondũ marĩa mothe weka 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 warĩkia kũhũra andũ 2,000, ona we mũthiru, cukari nĩ mũthiru mwĩrĩ, glucose nĩ thiru mwĩrĩ, calories hatirĩ, brain ndĩreciria, ũikaire ũũ, coke wĩra ũroke huduma, ũrendwo ũkuire hau, ũinũke mũciĩ ũkore mwana mũrwaru, ũthiĩ ũkore marũa ma thukuru, ũkore marũa ma bengi ma rũni, no hana ũũ wakinya no kũharagana asas ironda cia nda marigĩrĩrio-inĩ ũtuĩkaga na mũtungatĩri akuire akĩona TV nĩ ataroragĩra news. I want to tell you, mũtigetĩkĩre ũguo. Rũhĩndĩ rĩa ndigiri rĩarĩkia kũraga andũ aya rĩ, Samsoni aigua nĩ egũkua rĩ, aikirie ihĩndĩ rĩu kũu nja na akĩra Jehova, thara ndigakue. Kĩrwo rora mwena ũcio waikia ihĩndĩ rĩa ndigiri ũkambucu, ehũgũra nĩho haumire gĩthima, agĩtumũka, agĩgĩta Lehi. Lehi yarĩ ministry wa werũ wa magegania ũrĩa wakuire. He had that ministry etagwo Lehi ministry, twathondekete nake atĩ nĩ harĩa ihĩndĩ rĩagwa akĩkora maĩ amanyua, agĩcoka ũrĩa auma mbere. Ngai aromũhe Lehi, Lehi, Lehi. Ona inyuĩ rĩrĩa mwatungata wĩra ũraigua nĩ ũgũkua, tondũ no ũrere ciana o rĩrĩa irathiĩ kũ graduate ĩno cancer, o rĩrĩa mũirĩtu waku ĩno hiki no unwo kũgũrũ, hĩndĩ ĩrathiĩ kwenda kuona ciana ikĩruta wĩra nĩ hoka mũrimũ, rĩrĩa ũkĩgũrĩrwo ngari nĩrĩo wĩna wheelchair. Maũndũ mau makoraga mũndũ after winning very many battles. These retaliatory demons, they just put you down. Nĩ ndĩmũhoyagĩra na mũrĩ nĩhoyagĩra oro nani. Apostle wa wĩteithie, ninakuombea sana and I'm happy you are a good fighter. You are a good fighter. And after every fighter he wins, kuna mapepo ya kwenda gukuonia maundu na gukwira na nwathira angona wathi tondu ona arathinika ni undu wa una aca aca. Ukiwa mtu mzuri, we don't curse. Damura, you don't curse sons and daughters. Na good fathers, as I want us to be, ma fathers here na mothers, tondu muraciara makanitha. Mundu angiuma kanitha muhunjia waku wendete kana muini wendete na ume athi ministry ingi na ndarumane na ndeke atia akorwo akira otu uguo. Niĩ hakwa mini theory yakwa tondu ndi mundu wa psychology na ndathikĩrĩria aria arĩa maragia mũno gũkũ thĩ maugaga atĩrĩrĩ, father mwana angĩũra athuri matirũmagĩrĩra ciana, ndũngĩmũrũmĩrĩra. Toguo mũndũ ũgwĩtwo para Rabani arũmĩrĩire gĩthitũ gĩake kĩna mwarĩ, na rĩrĩa mwarĩ harĩa akĩhithĩte nĩ amenyire baba no amuonire njaga, agĩikara thĩ gatĩ-inĩ. Ũrĩ mũtugo wa Yahudi atĩ mwana mũirĩtu ũikaraga thĩ ndangĩũkĩra itheho angĩkorwo ihinda-inĩ rĩake rĩa mũtumia. Ona ithe amwe na aikaire thĩ akĩhĩtũka nĩ ekũmenya e ihinda-inĩ rĩake na gũkĩra harĩ we nĩ thahu. Nĩkĩo mũirĩtu ũtarutanirio kĩndũ ahithire gĩthitũ ũguo nginya Labani akĩra Jakubu nĩ tũkĩrĩanĩre rĩu, tondũ nake Jakubu nĩ akũmwĩrĩte rora wanyitana mũndũ gũkũ njũrage oro nani. Makĩrĩanĩra o gĩthitũ kĩna mwarĩ. Mbara ciao cianjirie hau, ũmwe wao ndaringire rũĩ mũkuũ, ndemuoyo atumia acio rĩ nĩ gĩthitũ kene makuĩte. Ũngiuma kanitha, stop about where you are, stop. Ũngĩthiĩ ũkire ũigue nĩ ũkwenda gũcoka, mũndũ ũgwĩtwo mũthuri aga gũka gũkũrora rĩ, baba wa mũndũ anaga gũkinyĩra maandĩko. I mean, athuri maugaga na literature ciakwa ciugaga he maũndũ merĩ mũthee atekaga, he will not follow you, no ndangĩhinga mũrango. Aca. Sons and daughters must get the door to home open without much questions. It must be open. Number 2, thitima ya nja ndĩhoragio kwĩ mwana worire nĩgetha agĩtuĩria kwarĩ kwaoha, tondũ atũrĩire maine na hiki marĩa ngũrwe na meka atĩa neka atĩa na marĩa nyama cia ngũrwe na mbia ciake na icio cia thabu ciathira, aroka nginya ndaramenya hao harĩa na oka ũtukũ kũngĩkorwo gwĩ kũhorie tawa mwana nĩ ekũra ndangĩmenya nĩkũ. This Priesthood Fellowship Church, and we give you this thing to do as a father. Ona warakara mũthenya mũrĩa arakaraga na ona nĩ tũritũhanagĩra nao, we ũkamenya baba wanyu ndũngĩhũra na mamu wanyu ndũngĩhũra, nĩwe wahũra raũndi ũkore mũthenya nĩ ahorerie mami nĩ ahorerie, mũndũ acokaga mũciĩ na ũkaga kaha ũkĩroraga kona na ti kũhinge na thitima tihorie kuja no ũrĩthĩnjĩrwo. So I'm teaching you to be good fathers. No korwo hĩndĩ ya kũkũma wĩcimba, hĩndĩ ya kũrikĩra wĩ nderi, hĩndĩ ya kũruta tuĩka father kũruta wĩra nĩ hĩndĩ ĩyo, na kwĩ hĩndĩ ya kĩ ya ndegwa ya gũcimba. Mimi nimalizie hii nikisema kwa hayo mengi nimeongea, nashukuru sana kutoka kwa my Lord Bishop Mwangi Wanjiru nĩ ũndũ wa kũhe this chance to come here na invitation ya Sami. I salute you na ninasema ni asante hata kunialika kupitia bishop na hata kuja mwenyewe kunialika tena kuwa na bishop wangu hapa. Hata huyu ako na mafuta yetu, tulimwagia mafuta kuwa bishop Damae, and still he's my senior kwa miaka, lakini mimi ni baba yake. Tunaenda hivyo na tũgũthiĩ ũguo, no mũtikanareke fathers aya magakua marĩ arakaru, matikanareke. Akorwo nĩ kwenda kĩrathimo kĩu gĩtũre, tĩĩa thoguo wa kĩroho na ũreke amenye mathĩna marĩa ũragerera. Andũ aitũ nayo othe wanahunjia ndĩ nao ni andũ moĩ wĩra. Hakuna mtu unaweza ongea na yeye siri zako hapa toe nje. Bishop aya no urute mũndũ ũguo ũgĩkora atĩ Evangelist Virginia, I mean Reverend Virginia newe araheirwo ndeto nĩ mũirĩtu ũyũ aramwĩra tondũ Reverend nĩ tũrĩ arika kanitha-inĩ no nĩ mũtumia mbere mbere niĩ thiĩkĩte njĩkĩte njĩkĩte ona ndĩronire niĩ ndĩrenda gũtherio. Ona hekĩrĩ mũndũ ũmwe wehirie Mombatha mũhunjia athiĩte bafu agĩthamba bafu mũirĩtu akĩingĩra na nĩ bafu cia nja, nĩyo Mombasa bafu cikoragwo cia nja cia gũthondekanio ũguo na makuti. Mũirĩtu akĩingĩra o hau, mũirĩtu o mũthaka na mũhunjia ũtũrĩte eneanĩte kwa Ngai. Atũrĩte eneanĩte kwa Ngai. Ecirĩtie no Ngai watũma ũyũ. Na go, eh. Na rĩu rĩ, babu rĩ, githĩ ndũĩ mũndũ ethamba na thabuni, babu ĩgũaga, thabuni ũgũaga kũ? Mũtinjĩre, wethamba na thabuni, githĩ thabuni ndũgũaga thĩ? Thĩna waguo nĩ ũnyororokaga. Rĩu tondũ marĩ arĩ na kwĩna ba, kwĩna thabuni rĩ, makĩnyororo, makĩnyororoka, no nĩ thabuni. Manyororoka rĩ, ĩĩ, nĩ makĩnyororokire, ibu, apostle, no manyororokio nĩ thabuni marĩ o erĩ. Mauma rĩ, mũhunjia ũyũ nĩ aigua, nĩ aigua tha mũno. Na ndĩmũrire niĩ ndirĩ cũgũ ndĩmũhe tũrũgano. Ng'ano mũndũ aheagwo nĩ ũcũwe. Ndĩrakwĩra ũndũ njũĩ mũndũ twaruta wĩra nake. Na mũndũ ũcio nyambe ndĩmwĩre bishop, wi maũndũ-inĩ ta mayo karekaga ngaikara thĩ tu, no reke njuge tu handũ-inĩ haku. Ta imagine mwanake ũcio tondũ ndĩmũĩ akĩhunjia mũinjilisti, ndarĩ mũtumia, she was not married. Etaga andũ altar call tũkĩhunjia na kũu Bombolulu na nakũ, na nĩ ahunjĩtie nginya Tanzania na kũ. Arũgamĩte ũguo eraga, eraga Ngai atĩrĩ hĩndĩ ya altar call, Baba, nĩ ndarĩkia kwĩra andũ aya ũhoro waku, na nĩguo ngũmeraga wa ũrĩa ũngĩka na ũrĩa wĩkaga. Nao aya maumĩra haha arwaru na icio nje na ithua, ti wĩra wakwa ũcio, nĩ wĩra wa ũcio wambirwo mũtĩ igũrũ, na niĩ ngũhunjagia ũhoro wake, kũhonania ti niĩ, pati yake nĩ yakinya, nawe niĩ na niĩ andũ aya nĩ niĩ ngũmetĩte, wamarĩkĩria nĩ ngũka ndĩmahoere. Acoka arora mũkawa akĩra Ngai, Ngai ndĩ mũkawa-inĩ ũrĩa ngĩnyua cai, warĩkia njũke. Agakũra. Boy ũyũ aingĩraga mũkawa, e mũkawa akaigua mbu crusade-inĩ, mũndũ uma wheelchair nĩ arũgama, nĩ anjia gwĩtwara, mũndũ ũtararia nĩ aria, na mũndũ cai aranyua, arika agoka ũguo. Na rĩu nĩ mwarĩkia, nĩ mwathiĩ, nĩ wega Ngai nĩ warĩkia waku, nĩ wega ũmũthĩ nĩ ngũrĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũguo. Kumbe gũkũ kanitha warahunjĩra ndikũgweta nĩ kanitha watũnyarira mũno ithuĩ tũrĩ ahunjia nini Pentecostal churches, kanitha ũmwe ũtendaga kũigua andũ angĩ, no tendaga gũtuona. Mwanake ũcio arĩ wa kũu. Niĩ ndorĩte tene. Akĩciria arĩ mũhunjia. Aumĩrire agĩthiĩ akĩra bishop ũmwe, bishop, kũrathire kũrathire na mũirĩtu ng'ania arangora ndĩ babu ngĩthamba. Ndũrarĩ wendi wakwa na nĩndĩraigua ndĩ guilty mũno tondũ mwĩrĩ nĩ ũragwatirwo mĩgwate. Mwĩrĩ wakwa nĩ ũranyitirwo mĩgwate nĩ mwarĩ ũcio na nĩndĩraigua ndingĩhunjia rĩngĩ, ndingĩhunjia rĩngĩ. No ũhoeire honoke, Ngai ahonokie njoke wĩra. Mũhunjia ũcio amwĩrire mehia mau nĩ manene mũno, na nĩ bishop, mehia mau nĩ manene mũno, wĩhe thikũ ikũmi na inya wambe wĩtherie ũkĩhoyaga Ngai, ũgoka ngũteithie. Akĩreka mwanake athi, agĩta mũnene wa ndini ĩyo, akĩmwĩra Pastor Mũbĩa rĩ, arekire, arekire na marakomete na mũirĩtu babu. Bishop ũyũ nake mũnene arutirwo marũa, akiuga macakĩrĩtwo kanitha ciothe. Pastor Mũbĩa nĩ aingatwo na wĩhia wa ũtharia na ũmaraya arahũragĩra kĩoro. Ta imagine, na nĩ mũbishop ũgũkorete e wiki, woka weruta nguo nĩgetha akũhonokie ũru-inĩ. Kanda ĩyo reke ndĩmwĩre ũhoro wa tha, nĩkĩo ndĩrauga, nĩkĩo Paulo auga atĩrĩrĩ, nĩ mũnĩ na andũ aingĩ mũno kũmũtwara gwa Kristo andũ ta ngiri ikũmi, no maithe, maithe atumia mũtikĩcira matikorwo na mbara mĩciĩ yao. Ona rĩngĩ nyonaga twĩ kũndũ rĩngĩ tumire na ikuru kwanyita na njamu, ngeyũragia na ngoro nĩ megũkora athuri muoyo, mekũmakora tondũ atumia ta aya mena gũkũ bara, mũndũ ataraga kauga ma Ngai magĩthomo kĩagĩra ma Ngai no gũkora ithe wa ng'endo okĩrĩte akinya rwĩmbo rũrĩa rũragwo atĩ ndakinya kũu ngore makomete, nĩ mũrũme arauga kũrakomete ngoro-inĩ yake agĩa ihoru. Kai ndĩmwĩre bishop ũrĩa andĩkire marũa kanitha ciothe ikiuga mũhunjia nĩekĩte mehia, nĩakomete na mũhiki na kumane na rĩu ndakahunjia na kanitha o rĩngĩ. Rĩrĩa onire marũa mau ahaicire ũrĩrĩ Pastor Mũbĩa kĩroko kĩroko akĩandĩka noti atĩ ti itherũ nĩ ndakwĩrĩte wĩra wakwa ũngĩgathira nĩ ũkahingũrĩra mũrango nyinũke, na ndirĩ kĩndũ ingĩbatara gwĩka o getha ngue, no ndikũruta wĩra rĩngĩ na ndingĩrũgama thoni-inĩ icio rĩngĩ na ndingĩorotwo ngĩrumithanagio nawe na rĩtwa rĩaku rĩu ũtanagira rĩkinye. Okĩreke nyinũke. Akĩhaica ũrĩrĩ agĩkoma na ndokĩrire. The Spirit of God took him to rest. Na akaenda tu na akaenda. No death, no, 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 no suicide, nothing. He, na marũa akĩenda Ngai ũguo, and he just went. Bishop nĩwe warutire wĩra mũru. Why did he have to do so? Nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, ndanahũrwo maita matatũ. Nĩhi? Ndanahũrwo na thanju gatatũ, Ehe. ona ngĩhũrwo na mahiga rĩmwe. Iria-inĩ rĩ, marikabu Amba ũtige. Tambĩrĩria hau ha mbere rĩngĩ. Nyita ciara. Ndanahũrwo na thanju gatatũ. Hũrĩtwo maita matatũ na thanju. Na ngĩhũrwo na mahiga rĩmwe. Mahiga thokoretwo rĩmwe. Marikabu iria cianandwara cieheire gatatũ. Merikabu cianehĩra gatatũ, maita matatũ merikabu ciendete kũmũnina maita matatũ. Nyita hau. Na kwĩ hĩndĩ ndararire iria-inĩ. Na kwĩ hĩndĩ ndararire iria-inĩ. Na ngĩroka gũtinda o kuo. Na ngĩcoka gũtinda o kuo. Ndanathiĩ ng'endo nyingĩ. Ndanathiĩ ng'endo nyingĩ. Na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati. Na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati. Ngĩringa njũĩ. Ngĩringa njũĩ 8. Na ũgwati wa atunyani. Na ũgwati wa atunyani me gũkũ kanitha-inĩ na nja. Na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ. Tamba ũtige hanini. Nginya atunyani arĩa me kanitha-inĩ nĩ ndĩmwĩra harĩa matuĩkagĩra to onakorwo gũkũ nĩ kĩũngano kĩa mũthemba tũrĩ. Biblia yugĩte atĩa? We mũndũrũme ũrĩrĩaga thithino ya thaa ici nũ ũrathithina gũkũ? Nĩ niĩ. Nĩ niĩ. He kĩndũ mwamũrĩte gĩakwa? Ndĩ moko-inĩ ma atunyani. Tondũ mũndũ ũrauma thithino nĩ warranted to it. Mũtikana host ahunjie kanitha cianyu mũtarĩ na indo ciao cia kũmatuga. Mũndũ ahunjũria hau, ahunjie, ahunjie, acoke ainũkĩre ciana ciake ikarumaga Ngai ũcio. Tondũ ciana arorio, baba nĩkĩ mũthĩ itararĩa sausage? Ah, nyuma kanitha. Ciana ikaigwo gwa kanitha, kũ baba athiaga. Nĩkũ kũu mũhunjia ũyũ atangĩinũka na kĩndũ. Ngai aromũteithia hau. Ah, tũgũkinyĩte ikũmi nĩ ĩngĩka. Na ũgwati wa andũ matarĩ Ayahudi. Igua, na ũgwati wa andũ matarĩ Ayahudi nĩ ciakinya ikũmi. Na ngakĩona ũgwati matũũra-inĩ. Na ngona ũgwati matũũra-inĩ nĩ 11. Ona werũ-inĩ. Ona werũ-inĩ. Ona iria-inĩ. Ona iria-inĩ. Na ningĩ ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia. Na ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia. Atĩ nĩ ariũ a Ithe witũ. Number 14 nĩ brothers and sisters. Be careful. Be careful. Nĩ ũrĩ ona mũndũ ũitĩrĩrie maguta tũguo tũgũgũitĩrĩria arũngie kanitha ũngĩ na microphone. Kiugo kũu ararĩ gũtirarĩ Ngai. Ĩĩ. Harĩ ũmwe warũgamire umĩte gwakwa thutha wa kũrera mũndũ kũrera nginya kũmbutia deliverance kũmbutia kĩndũ kĩngĩ ngĩona handũ haumĩra kamũhuhu kamwaki na kabura kanini ga tũbegũ. Na mbegũ ciarĩ cia kũrĩo, ciarĩ cia kũigwo kahanda makĩguthũkĩra makĩrĩa. Rĩu thaa ici no ũicire ndereba wa safari rarĩ thabarĩ iria arathiĩ for nothing. Ndauga atĩrĩrĩ, nginya kũhenio nĩ andũ arĩa metuaga ariũ a Ithe witũ. Maũndũ mau nĩ mongereire. Maũndũ mau nĩmo inyuĩ mũgereire. Maũndũ mau nĩmo magereirwo mwanyu njũĩ. No rĩrĩ, kĩambĩrĩria kiugire atĩrĩrĩ mĩrĩ, atĩ gũtindĩkwo nĩ tũtindĩkagwo, no tũtirĩ twathongio. Nĩ tũhinyagĩrĩrio, no tũtirĩ twateo tamaa. Stand there. Stand there. Mimi nashukuru sana. Nimeshukuru sana venye mmenisikiliza. As a father to advise. Asanteni. Na mimi naomba nanyi pia mutasikilizwa. Tukai jaba ko protect makanitha manyu ona matarĩ ngwatanĩro ya priesthood na matarĩ empire. Be serious, follow this and always be close to the Father. Mambo ikiwa mingi unaweza kusema ni ndathimwo kũrĩa ndĩ. Just do that. Rĩu mwambia aratũire gĩcagi, atũra gĩcagi, Wangarĩ wa Ndorokathi, Wangarĩ wa Mũhĩu, gĩcagi Nyandarũa, na ndĩ Nairobi gũkũ. Faina rĩrĩa maũndũ make mararitũhire arokire kwau? Kwa mũriũ. Araikara o wega kwa mũriũ. Ĩ tiguo? Koguo rorai ariũ anyu oro nao, muone arĩkagĩria kwa mũriũ kana kwa mwarĩ. Mimi ninashukuru sana Bishop Mwangi Wanjiru, na ningeomba msimame nyote, msimame kwa hiyo heshima ya askofu wetu mkuu, ndio niwaletee huyu mtu, huyu mtu wa kusukuma injili, huyu mtu wa kusikiliza mbinguni, huyu mtu wa kusikia roho wa Mungu akinena, huyu mtu mwenye anaelewa karama ya kuongea kwa ndimi, anaelewa maana yake. Ana maana ya kuona alama zinazotembea ama kuchorachorwa. Ana uwezo huo wa Mungu kukataa hii na kuibali hii. Ana uwezo wa kusimamisha mapepo ikasimame na iondoke. Amen. Ana uwezo huo, Mungu amemjalia. Amen. Na mimi naomba tu huyu bwana muende kumwombea, kumshikilia, kumkumbuka kwa maombi hata kanisani zenyu. Andũ a Catholic kila kwa mathimitha ciao nĩ maririkanaga Pope na Bishop wao. It's always good to remember. Ngai witũ aromumenyagĩrĩra. O kũrĩa guothe mumĩte, Ngai amũrathime. Mũthiĩ na mbere kũtũnyitĩrĩra, kuangalia macho zetu na kutuombea. Na mwona mũndũ witũ agĩka maũndũ kana ũngĩ, ririkanaga no ũkorwo tiwe nĩ hinya wa mwĩrĩ-inĩ ũkorwo na kũu. Wanyitwo mĩgwate no warekio nĩ etigĩrĩte Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Oyai moko manyu igũrũ ũguo tũhũre rũhĩ rwega, tumkaribishe askofu aendelee kufanya ibada. Ngai igongona itheru ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro ndĩrire mahĩtia marĩa ngũhĩtĩirie no rimũ Ngai wakwa itekũmenya ndagũthaitha mwathani tega matũ thambie njerũe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meci ndĩtungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha Thaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩ na ruo ndagũthaitha mwathani tega matũ ũthambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ rũkũngũ-inĩ rwathe nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro ngĩrĩrĩra Ngai nawe njĩtĩka necereirie maru makwa rĩu tĩri nĩho ndĩagĩire bata ndagũthaitha mwathani etega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ wĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ũkandekera Nerie Ngai wakwa thũ ciaku itigakene caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai wakwa hingwo nĩ tha nenehia rĩtwa rĩaku na gũthaitha mwathani tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ũmereru gwĩtia Ngai njikũrũkĩrio menyo na wendo na kĩo na gũkirĩrĩria magerio mothe nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ na gũthaitha mwathani tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Ũguo nĩguo Jehova Ngai tũmbũra na tũiga Ngai ti ithaa rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ rĩakinya oh yes Lord rĩa watũmire ndungata yaku Samueli nĩguo Ngai ambate kĩrĩma igũrũ nĩgetha akaruta igongona rĩa maguta oh yes nĩwe wakinyanĩria ithaa rĩrĩ Eh. na nĩrĩo tũkwenda gũthaithana gwaku Ngai Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũigua hallelujah na wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria yes Lord kuma ndagĩka ĩno nĩngwĩte roho waku mũtheru Ngai aroihũra nyũmba-inĩ ĩno aroihũra hamwe na araika othe maihũre nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha igongona rĩrĩ rĩagĩrĩre ũka ũtũteithie mwathani ũka ũtũhegie Ngai witũ ũkorwo hamwe na ithuĩ mwathani tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩ we gũkorwo gwaku ho rĩ oh yes kũrakorwo hamwe na ithuĩ amina rĩu nĩ twakĩnyita ithaa eh ithaa rĩa mũraika amina rĩrĩa okaga gĩthima-inĩ amina konania hinya wake amina gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai rĩ Ngai kĩrotuĩka gĩthima gĩaku amina ciũmũthĩ kwĩna igongona Jesu rĩkũrutĩka Jehova amina ndagĩgũthaitha ũndũ ũmwe tu Ngai tĩkĩria mathaithana makwa ũmũthĩ Amina. matuĩke ma gũciara amina tuĩke ma gũciarithania eh ndwaciarirwo agaciara Ngai nake ũrĩa ũciaragwo nĩ agaciara eh na ũrĩa ũgaciara nĩ agaciarwo Eh. nĩ ndoka nĩgetha mwathani Ngai ũndutithie igongona rĩrĩ amina kĩrakũhũthĩra rũrĩmĩ rwaku ũmũthĩ amina kĩrakũhũthĩra guoko gwaku ũmũthĩ yes na wĩtĩkĩre kũhũthĩra mwathani Amina. kĩra ciugo ciaku amina thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwakwa Amina. njaria ũrĩa ũkũnduta Amina. kwenda-inĩ kwa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tuge imeni ithuothe nĩ tuge imeni amen ithuothe nĩ tuge imeni gatatũ amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo arĩa nini na arĩa nene ũkombo-inĩ wa Ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amina. Na rĩu wa gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ngũtĩĩka mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ ngũruta igongona rĩrĩa rĩtũmire tũke. Na nĩ igongona rĩa roho. Mwathani arogocwo. Amen. Mũndũ aciaragwo e mũnabii, mũndũ aciaragwo e mũthĩnjĩri e mwamũre. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmũ-commission, tũkamũruta mbere ya andũ, tũkamuonania mbere ya kĩrĩndĩ. Amina. Na rĩu ũmũthĩ ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ roho wa Ngai e gũkũ Hallelujah. nĩgetha tũrute igongona rĩrĩ. Amina. Ndĩ mũndũ mũũgĩ na ndĩ mwana mũrere na ngohĩga na ngonio kuonaga kũraya. Thuri ekwaria ciugo ciake itikunĩkagwo na ingĩ. Ndeto icio ciario nĩ athuri acio erĩ wa gũtũhunjĩria na wa gũtũtara twacugĩra ameni. Amen. Ĩroigwo gũkũ thĩ ĩtĩkwo matu-inĩ. Amina. Twacugĩra Amen. ameni. Na tondũ na ithuĩ tũkĩrĩkanĩire atĩ o mũndũ agĩcagũrwo agakĩnengerwo wĩra ũrĩa akĩbataire kũruta. Amen. Na ndakĩnengerwo wĩra wa rũhĩa na maguta nake roho mũtheru agĩtuĩka wa kũndeithia. Amen. Nĩ gũkĩrora my brother. Ndĩmwĩra ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Ihinda. Ũmũthĩ nĩ ngũkũrutĩra igongona na ngũkũrutĩra baba e haha tondũ nĩ akĩnyonetie ũhoro wa kũmĩruta rũa na nĩ njũĩ rũciũ nĩ ngakena ona niĩ ũguo baba ngena akenaga akĩnyona nguonete ũnyitĩte mũthĩgi ũkĩamũra andũ aingĩ na ũkĩhingũra makanitha. Na reke ngwĩre gĩthaka kĩ ngano gĩtiagaga mbwe. Gĩthaka kĩ ngano gĩtiagaga kĩ? Gĩthaka kĩ ngano gĩtiagaga? Gĩtiagaga mbwe. No baba nĩ anjĩrire wega mũno makĩria kĩngĩkaingĩra mbwe inyitithanagio mĩting'oe ikamundio Amen. nĩgetha ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Amen. Koguo rĩu kumania na ndagĩka ĩno baba anjĩrire ndamũraga iguoya nĩguo anjĩrire na rĩu oro nawe nĩ njũĩ ndũrĩ kĩguoya gũkũrutĩra magongona matĩna matatũ na baba nĩ akũnjĩtĩkĩria tondũ nĩ hoeire ũhoro ũyũ mũno na ndĩũhoeire na roho mũtheru wa Ngai. Nĩ ũĩ wega mũno makĩria kanitha ũyũ nginya rĩrĩa warĩ rũgongo rũrĩa rwa mwena ũrĩa nĩ ndateithĩkire nĩ roho wa Ngai njũkĩte oro hau na tũgĩtungata nawe na twatungatire na raini cia ũnabii nĩ tondũ mũnabii na mũnabii nĩ matwaranaga. Ngĩkwamũra nĩgetha ũingĩre obici-inĩ ya bishop tondũ nĩ ngũkũingĩria obici ĩrĩa ĩkoragwo ĩna administrative ciothe cia gũkorwo ĩkĩ oversee makanitha maingĩ. Nĩ ngwĩtĩkĩra atĩ ona maguta ma ũnabii no tũkũmaciarithania. Amen. Mũndũ aciaragwo nĩ nyina, nyina arĩkia kũmwongithia, arĩkia anengagĩrwo Ngai. Na rĩu ũmũthĩ nĩ njũĩ wega mũno tondũ twĩna aciari tũkũruta matĩna ma igongona different na rĩrĩa tũkoragwo narĩo tondũ nĩ njũĩ nginya ona arĩa twĩ nao haha nĩ megũthoma tondũ ona nĩ ngĩthomete kuma kwĩ baba. Rĩngĩ no rĩage gũgĩtwarana na rĩrĩa rĩngĩ twekĩte no nĩ ũkwenda gũkĩmenya wega atĩ ũmũthĩ oro na inyuĩ no gũthoma mũrathoma. Nĩkĩo gĩtũmĩte baba akorwo e haha na nĩ agũkorwo akĩndora mũno nĩgetha wona ndora na niĩ ndamũrora ngamenya bataire gwĩka ũndũ ũcio ũngĩ atĩa. Mũthĩ wĩna aciari mĩthemba ĩrĩ. Wĩna aciari a mbere arĩa magũciarĩte na wĩna mũciari wa kerĩ ũrĩa ũkĩte nĩgetha agũtire. Nĩ magũkorwo marĩ a bata mũno makĩria gũgũkinyia kĩgongona-inĩ no othe megũthiĩ na ngathĩ. Na nĩ ngwenda mathikĩrĩrie nĩ tondũ kũrĩ ona mĩhĩtwa kũrĩa. Tungata nĩ mĩhĩtwa na mĩhĩtwa ĩhĩtagĩrwo Ngai. Na tondũ tũtikwĩhĩta niĩ nawe, tũkwĩhĩta we na Ngai.